Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi Bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions, we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Yes, mwirori na muthikĩrĩria wa Sky Cable TV Kenya, ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatatũ kana mũthenya wa Monday na gĩthũngũ. Yes, tũgũtukani ciothe nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũgĩkũrehera. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday tarĩki 2. He nĩ mweri nĩ mweri mwerũ Ngai atũhete na agatũkinyanĩria na thayũ, na nĩ twatuĩka kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna njamba ĩ haha ũguo, nĩ ũkorwo ĩgĩtwĩra ũrĩa ĩtagwo. Niĩ ndamũnyita ũgeni officially, karibuni sana, tũtirithanie nginya ĩrĩ handa thaa 11. Karibuni sana, karibu. Ũrĩtwa? MCJC, karibu sana mwiroreri wa Sky Cable TV. Ah, station, gĩbindi gĩkĩ gĩa kũhũmũra hwaĩ-inĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩa ũragĩtindire weekend, tũgoka tũkũruta hangover na kamũcene ga tata Monica wa gĩtengera. By the way, he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ingĩenda gũtarĩria mũndũ tata Monica nũ rĩ, ngauga tata wa mũcene. Ndiĩ nĩkĩ wengire niĩ nĩ mũcene ũrĩkũ, ndiĩ warutire mũcene kũ. Otherwise, mwĩroreri, tũgagĩ kũnyita ũgeni tũgakwĩra atĩrĩrĩ, haha nĩho na tata Monica ũmũthĩ ena ndereti mwaki mwaki. Ndĩmũririkanie, ena ndereti nĩgetha mũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũgĩcangĩra ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ĩrĩ Labor Day, ngagĩ kũnyita ũgeni gakwĩra atĩrĩrĩ, thigũkũ yaku hihi ũrakĩmĩrĩra kũ? Twaranĩrie harĩa mwena wa Sky Cable TV live. Ũngĩthiĩ hau ũ comment, nĩ ũgũkora show itũ hau. Ũthiĩ na mbere na gũ-comment na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũgĩshare, tondũ tugaga sharing is caring, na nĩtũmwendete mũno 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 mũno. Tata Monica, andũ atũhe ndereti, anjoke ngũrie kĩũria, tondũ ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũria. No ũmũthĩ no tũrĩrĩria andũ a mũcene. By the way, ũmũthĩ no tũrĩrĩria andũ a mũcene. Maũndũ marenda kwambia ti mega. No nginya tũngĩmaria. Sawa sawa, mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, ndereti cia mũthenya ũmũthĩ yandĩkĩtwo hau ĩkandĩkwo wega atĩrĩrĩ, nĩ thigũkũ ĩrĩkũ ya Labor Day waimirwo rũtha kana waumirwo rũtha? Ngwĩhoka kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩega biũ, waumirwo. Nĩkĩo wona ũrie. Ngwĩhoka kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩega biũ, na ndĩmũririkanie atĩ wona waingĩra thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũgeka kĩndũ gĩtagwo sharing na ũgatagia andũ ta ũrĩa kwahoteka. Arabu ndũkariganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ wa Monday tũkorwo tũgĩtambũra ma MCM aitũ, kana atĩa, mũndũ wĩtwo MCJ? Nĩguo guo no nginya mũkorwo tũkorwo tũgĩtambũrwo, tondũ tũkĩrĩ athuri. Kabisa. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri arĩ muoyo rĩ, ona Ndemethi nĩ augire kweli mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bata. Nĩ arĩ bata. Igera thiĩ na mbere na gũtũtambũra, tũtambũrage imani ithuĩ atĩ arĩ muoyo. Tarĩu he kanda ndĩcite yakwa, ndikũmũgweta rĩtwa, no nyonaga atĩrĩrĩ, nyonaga hingo ciothe ĩngĩkorwo nĩ mũthenya wa Wednesday, he tũhiki ĩpostaga tũhiki ta 30 na mĩtũ tũu ĩ ndorete na kanda ĩngĩ ndĩcite yaku DJ Patirio, nawe kũrĩa rutĩte kamũtugo kau, mũndũ nĩ mũthuri no araposti tũngĩ ta 70 status, ngĩcoka ndigwo atĩrĩrĩ, ngũthiĩ ũũ ndigie ũũ. Ũtige Rĩu kĩrĩa kĩnyumagĩrĩria rĩ, nyenda gũikara ngĩroraga status icio, ĩ nyone kana nĩ ĩpostĩte mbĩ yakwa, ndigagĩkore yakiuga ĩ ndigagĩkore atĩ nĩ tũragĩka atĩa. Nĩ mũratĩa. Kĩndũ gĩgwĩtwo sharing. Yeah. Yake. Tata Monica, Ĩni. kwĩrwo atĩa? Kwega biũ. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Ĩrarĩ thaka biũ. Ndĩratindire kũrĩa mwena wa Gĩtengera na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩa Ng'ombe. Gĩtengera group, mĩgũnda yendetie kwendia. Biũ mũno, kwanza ĩrĩa ya kũrĩa kũ Glamat Property Kabisa. Agency. Tũmĩendetie mũno biũ biũ kũrĩa mwena wa Gĩtengera harĩa Kĩa Ng'ombe. Nĩkuo ndĩratindire mũthenya wa ira, na reke ngĩkwĩre, mũkiuga Gĩtengera gũkorwo na rũkũngũ. Ira mbura yaringa na kũndũ kũu. Ai. Ndũkanjĩre. Ĩrarĩ nene ta kĩ? Ehe. Mũno kwanza. Andũ a Gĩtengera rĩ, Ĩĩ. thigũkũ mararĩagĩra kũ? Mararĩagĩra- Hathiaga handũ rĩrĩ, hathiaga base ĩmwe, hakoragwo na andũ marahurũka, ĩ athuri magagĩtwara twana twao out. Nĩguo. Ah, ta rĩu he handũ niĩ thiaga kũhurũka, hangĩkorwo hena thigũkũ, ĩ, na bamĩrĩ yakwa. Yeah. Rĩu ĩkoniĩ Harĩa hetagwo Destiny Gardens. Ah, mũndũ Atĩa? Destiny Gardens, nĩ thiaga rĩmwe gũkĩhurũka hau, ngagĩ swim swim, metha ndiũĩ gũtubĩra. Nĩ ũkũruta, no ũndute gũtubĩra? Nĩwenda kũmenya gũtubĩra? Ndĩrenda kũmenya. Niĩ no thire gũgũbundithĩria beach ĩrĩa nene ndigũthiĩ ici mũthia cia gũkũ ũguo. Ndũkahane ta ũngĩtũcambia. No no ngĩthia ngũtwara Mombatha. Yeah. Kũu nĩ ngũgũtwara na ngũrute gũtubĩra. Yeah. Ngwĩhoka nĩ wonire ona niĩ njũĩ gũtubĩra ndikorwo ndĩ kau. Ndikwaria mũno hau tondũ ndikwaria ningĩ Nyanjikũ ngiuma haha ngore njetereire wanjũria atĩrĩrĩ, wamũtwarĩte gũtubĩra kũ na wamũtwarĩte taũ, kana njũrie atĩrĩrĩ, wandigĩte nyũmba ũgathiĩ gũtwara tata Monica gũtubĩra. Niĩ ndĩrenda kwarĩria mũno, ndĩrenda kwaria icio mũno cia maũndũ ma gũtubĩra na kĩ na kĩ, na ndona andũ nĩ aingĩ mũno maingĩrĩte gũkũ. Ndĩmaririkanie ndereti ĩrĩa tata watũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Kabisa. Watwĩra atĩrĩrĩ, nĩ thigũkũ ĩrĩkũ ya Labor Day waumirwo rũtha, na ngombe kaũndũ kau gatuga kega tũrenda toto mam mama toto mam mama ke Mildred ekũrĩa mwena wa Egypt ndamenya tarĩu mũthenya wa ũmũthĩ angĩrĩ kũrĩa iria-inĩ agĩtubĩra, no ndamenya to timũhe rũtha rĩ, ndangĩkorwo akĩrĩ kuo. Anjona mũrĩithi wa ngaci akĩrĩ harĩa mwena wa Ruiru Membley, nake tũthiaga nake harĩa mwena wa Destiny tũgagĩtwara twana twitũ tũgathiĩ gũtubĩra nĩgetha tũkĩigue tũkĩrĩ mũciĩ. Yeah, how are you? Mi niko poa. Niĩ ngenete mũno thigũkũ ĩno. No ti kũngĩra. We ndiũĩ nĩkĩ kĩrĩa gĩgũkenetia rĩ, nĩ kwa kũhumbĩkĩrwo nĩ rũkũngũ mũthenya wa ira kũrĩa Gĩtengera, no niĩ nĩ maũndũ maingĩ, ndĩna maũndũ merĩ matatũ magĩkoretwo makĩngenia. Na wa mbere rĩ, tambe ũtwĩre we nĩkĩ gĩgũkenetie. Atĩrĩrĩ, tiwe ũkwĩra mwĩrori kĩrĩa gĩgũkenetie nĩguo njuge. We nĩwe wauga atĩrĩrĩ, wanjĩra ndikenete gũgũkĩra. Okay. Niĩ reke njuge nĩ ngenete tondũ wa rĩrĩ. Yeah. MCJC ona gũkorwo nginyanĩirie mweri ũyũ mwerũ rĩ, Yeah. ti ũndũ wa kawaida. Yeah. Ũcio ũndũ ũngenetie mũno na ngakenera Ngai na ngamũcokeria ngatho mũno ona gũkorwo nĩ ndakorana nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrareganire nawe kĩ? Last O month. Jumatatũ Last ya month. ya mweri mũthiru, koguo Yeah. twĩna mweri mũgima tarĩ Twĩna tuonana. mweri mũgima tarĩ tuonana. Yeah. Na rĩu nĩtuonanio rĩngĩ nĩ Nĩ ma Ngai nĩ mũnene. Ũkĩaga gũkena nĩkĩ? Exactly. Ĩni biũ. Ũndũ ũngĩ, Ĩĩ. ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya mbere ya mweri ũyũ. Kabisa. Niĩ kĩrĩa kĩngenetie rĩ, nĩ andũ a mũcene. Wĩra ira handũ ndĩrarĩ. Ehe. Ah, by the way, nyambe njokerie ngurubu ĩho ya nĩ reke tuge tu o ya thigari cikorwo harĩa mwena wa Kĩamba wa Nyambarĩ, na tũratindire nao mũthenya wa ira, na mũndũ kanda nyendete mũno etagwo Joseph Njenga, na mũndũ akina Manu James, Patrick, Grace Gaitũ, twatindire tũkĩona twana twa New Hope Children's Home harĩa mwena wa Nyambarĩ handũ hetagwo Gatarama. Gatarama. Ĩĩ. Rĩu ĩ Ngũrie, ũraugĩte rĩu rĩ, nĩ ndarama hakorwo nacio nyingĩ? Nĩ njũa hendagio rĩu, ũngĩona handũ hena njũa ndarama cithondekagwo na kĩ? Na kĩrĩa ngothi ya nĩcio Ciĩtagwo njũa, ĩtigagwo njũa. Na ndũgakĩnegenie tafadhali, ndũgakĩnegenie. Kũringana ngũringĩra mĩtambo ĩyo tiĩ kũndũ ũngĩndwara. Niĩ kĩrĩa ũngenagĩria rĩ, kĩrĩa ũngenagĩria rĩ, MCM by the way. Ah, thank you. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo rĩ, andũ a mũcene rĩ marekire ũguo rĩ, rĩu tũgĩthiĩ ũguo rĩ, ndona he andũ aya makorwo bara, kĩrĩa, aya mendagia sim cards atĩ karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge kisha tunakuzawadi 50 MB of data. Rĩu kanda rĩ, kanda yendaga gũcogotha nĩ kahiki karendagia aya, na kanda ĩyo MCM ti best yakwa ona ndimũĩ, no ndĩragĩtuĩkire mũrata wakwa ira, ona ndiũĩ no kũrĩ no ndagĩrĩirwo kuoya namba yake nĩgetha korwo ngĩmwĩra kamũciĩ ũyũ ũmũthĩ. Haya, kanda ĩyo rĩ ĩrathiĩ ĩrona tũirĩtu rĩrĩa riuga atĩrĩrĩ, ngũthiĩ kuga ndĩrenda line ya Airtel na ya Telcom na ya Safaricom atĩ rĩu ĩrathire, oh, mũcene mũcene, karibia karibia customer upate line ya Airtel, ya Safaricom, ya Telcom 4G free of charge kisha tunakuzawadi 50 MB of data. Rĩu kanda ĩragĩthiĩ ĩrakĩneo kĩ, ĩrakiuga niĩ nataka line ya Airtel, Telcom na Safaricom. Rĩu tũirĩtu tũu rĩ tũrarĩ twĩrĩ, hakara atĩrĩrĩ, register Safaricom na mimi register Airtel, nimalize ni register nini Telcom. Haya, rĩu kanda ĩramwĩra atĩrĩrĩ, kanda ĩyo ĩrũgamĩte hau rĩ ĩranjia kũ advertise, ĩranjia kuga atĩ karibia karibia kĩ customer ĩranjia tarĩ kũ advertise. Rĩu kĩrĩa ĩrekire rĩ, yacemania na mũtino tondũ nĩ yarũmire rũrĩmĩ. Nĩ ĩgĩka ĩkĩgĩrĩ kũ advertise. We tacokera ũguo, by the way. Aca, reke nĩgetha wone gĩtũmi gĩa gũthiĩ ũguo rĩ, tacokera ũguo. Ndenda uge atĩrĩrĩ, karibia karibia customer upate line ya Airtel ya 4G free of charge kisha tunakuzawadi 50 MB of data na tunafananisha namba. Niĩ ndinakwama, niĩ ndauga ndĩrenda nguonia harĩa mũtino wokire. Auga Karibia. Aca we ndigũkũhe nditũ mbere tũcokerie andũ aya advertisement ngatho mũno tondũ maũndũ maya nĩ makoragwo maritũ tũratharia tũũndũ tũhũthũ gata Monica. Tarĩu niĩ ngĩ advertise mĩgũnda ya Grama atĩrĩ he ndathire ngiuga atĩrĩrĩ na nĩtũrendia tunauza masaba handũ ha njuge mashamba no ndĩrakora atĩrĩrĩ aya na Aithĩramu marĩ hau mambire gũtheka makĩnjũria huyu ni msaba kweli. Wewe ngĩmũria atĩrĩ maugire ũguo no nĩ ndauga tunawauzia masaba nao makiuga atĩrĩrĩ he kweli huyu ni msaba. Ni muuzaji wa saba. Ah, ni msaba kweli. No atia nyumĩte gĩcagi no ndoka gatea twendia mĩgũnda koguo mawĩra maya nĩ marĩ challenges. Rĩu ngĩothe tunakuuzia sijui ati dawa ya menda kunguni viroboto na sigiriri. Ũcio ona nĩ agwĩtire wega gwĩta msaba. Ehe. Nĩ ũrĩ wathiĩ Mombatha ũgetwo mtoka bara wewe? Mtoka Mtoka bara. Mtoka Mtoka bara ni kumaanisha mauga bara kana bala bara. Bara. Eh. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ku mũndũ wa kuma gĩcagi ũthiĩte ũgeka kaũndũ ũgeke Reke ngo nibamĩrwo gatha atĩ yarĩ Mombatha weekend nibamĩra tafadhali angĩkorwo rĩrĩa tondũ ndagĩtarĩ ti John ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩma na tondũ wa kĩnanda by the way tondũ wa kĩnanda nĩ mũrerirwo ũguo ta ngo nibamĩra kana nĩguo ngarĩ atĩ mtoka mtoka bara. Mtoka bara nĩ maumĩte bara lakini andũ nĩ aingĩ gũkũ mũno reke twambe tũmatambũre arĩa magĩũkĩte mũno na ndona mũndũ gwĩtwo Tot Mama make Mildred Rael Kelly is watching. Yule mpole mwene igĩkĩro Kasarani Mwiki Lock na Kajei Dantes anasema ako indi yule mpole mwene igĩkĩro akauga atĩrĩrĩ ini Kasarani Mwiki karibu sana. Nash Nash Daradara Laxi wĩkũ tũ wĩke atĩa wĩkũ wĩkũ tigiti rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ ndacoka njikie guoko mũhuko Atĩ ndore ndore kana kana nĩndĩte nĩndĩte tigiti karibu sana. Hakijo Kanjoro nĩ ũretwo no kũrĩ mũndũ wĩtwo Daradara Lexi Tatu mama wake Mildred agakuga atĩa ako locked in from Egypt karibu sana. Kabisa. Yule mpole mwenyewe kutoka Kasarani Mwiki tuko fresh. Sam Chege karibu sana ndĩrakuona. Kajai Dantes pia nakuona tena yule mpole. Jona Mũrĩithi wa Gas BGT nĩ ndakuona nayo kĩrĩ ni sana ngeithĩria mũndũ gwĩtwo Mama Yo na wĩre kahĩ karĩa gaitũ nĩ ndĩrayokĩra na kanyamũ karĩa getagia na chesa Agnes Airogo nĩrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Agnes Irogo. Arageithĩka mũno Agnes. DJ Kipao arauga engineer Kinagob tuko pamoja andũ a Kinagobu by the way tũramũgeithia mũno. Gĩtagwo ndũ ihinda rĩrĩ kwĩna mbura rĩ kobo andũ endia kobo mena bahati by the Ngwĩciria way ihaibĩte bei mũno. Kĩmera kĩao rĩ nĩ hĩndĩ maragetha Arĩa tũbu akwendia tũbuti. Andũ angĩ mendagia tũbuti twĩho Ndũgagĩcine. Tiga ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Bernard Su rĩ ndakiuga ndĩramũruma. Ha DJ Kipawa pia anasema ako ndani tena sana. Faith Njoroge Faith Titus Irogo Titus Irogo Nash Nash naona watu wako ndani. Tumbo Kimani JC Jabo salama sana ũyũ nĩwe wĩtagwo Kima wa Murang'a ũkwa by the way kwerwo atĩa nĩ chief campaigner wa governor wa Murang'a ndikwenda kuga nĩ mũno ũrĩkũ reke ũkeyugĩre. Niko salama sana baba. Ha geithia tataguo twĩ hamwe ta ndina. We nawe mũndũ kagĩtũma. Auga atĩrĩrĩ thikĩrĩria we ndũrona tondũ misunderstand niĩ ndauga atĩrĩrĩ we mathaa maya nĩ mathaa makĩ mathaa maya rĩ before ũrĩe sapa rĩ he irio ingĩ iria ũhaga mbere citagwo dinner nĩcio ndĩramenya kũrĩ Tumbo Kimani nĩcio akorwo akĩarĩrĩria na nĩwagĩire nĩ Ambitious Alice arauga Ageithĩka mũno. arauga twĩ hamwe ta ndi ta irio cia ndina iria twakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa. Tũmakaya nĩ ũgeria gũkũhingĩra kanyamũ kau rĩ. Aca kanyamũ tigana nako hau wagakora ngũhũpu nĩ kanua ũrarĩrĩria. Nĩko. Brown Newton akauga atĩ kahũa sukari well represented karibu sana. America Mwaura Md Brownie bado ako ndani. You are making my trip enjoy we ũyũ e thabarĩ-inĩ Kwĩra ka- wathiĩ kũ ma baby ore gatwĩre kũrĩa wathiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya wĩna thabarĩ ya gũthiĩ kũ. Aha, njĩra henia henia. He mũndũ ũrona akiuga atĩrĩrĩ mimi sijataja Chelsea mali. Reke nyone nũ ũcio ũrenda nĩ gũkuona. Etagwo Eliud Baba Keshiro kana Eliud Kimani Baba Shiro. Hajataja Chelsea lakini unajua hakuna timu kubwa kama ya Chelsea. Hakuna timu kubwa kama ya Chelsea. Magakaba gũkena. Ngakena mũndũ ũgwĩtwo Thita Ernest my brother ako ndani Mary Karibu sana. Kamora Mwaura Baire akauga Dandora twĩ mĩtambo-inĩ sana karibuni sana. Eliud Kimani Baba Shiro sijataja Chelsea hata usiwaitaja by the way hiyo ni fine ukorwo ũtũmĩte ngiri nĩ kuotha timu ya nguvu. Alex Mwaura Ann Kariuki nĩ ndĩramuona Tony K aya mashabiki gũkũ nĩ maingĩ mũno. Na Tony K by the way ararĩ Mombatha ta mũri ũhoro ũcio wa mtoka bara. Ti ti ako ti emo na Mombatha bethe niwe ũinaga kũrĩa Mombasa Village Nĩwe ũinaga each and every Mombasa weekend Village, rĩrĩa gũtarĩ na mũgeni. Tony K tata Monica tacokera ũguo wauga tondũ ndikwenda njũa nĩ ndauga ũtwĩre atĩrĩrĩ atĩ wauga Mombatha mũpwani ekwĩtaga atĩa. Nona umĩte gĩcagi ũthiĩ ũmenyeke kũu ũguo wĩna kaucamba wĩnako. Aha. Wĩragwo atĩrĩrĩ, huyu ni mtoka bara. Aha. Yeah. Thank you muno. Akena mundu gwitwo Rael Kearie anasema ako ndani tena sana. Dhoita Ernest, Russia well represented. Karibu sana baba, nĩ yake na wĩ Russia. Alice Mwaura muthe ndege nye kuja huku. Rĩu tũtũ kathe kau rĩ. Egũkũhe rũgano. Ann Kariuki akauga atĩrĩ, watching live from South Bend, Indian US, Indian Karibu Indiana, USA. Karibu jina ikose. MCM, say hi to all girls club for me. Kabisa. Thank you very much mundu gwitwo toto mama make Mildred, by the way tatu, okay, nyambe ndige ndeto icio. Okay, tondere thuma ha. Tũthiĩ na mbere. Ndore mwena waku ũrĩa marauga arĩa ma okay, nĩ kĩ ndereti yuma yaku. Ndereti yuma yakwa. Ndereti ĩroria atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ hau ũguo, nĩ thigũkũ ĩrĩkũ ya Labor Day wanaimwo rũtha ũkorwo ũgĩtũtarĩria hau mĩtambo-inĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩyo thigũkũ ĩyo warĩ wĩra mũthenya ũcio wa Labor Day na nĩ mũthenya wa kũhurũka rĩ, nĩ ĩrĩkũ, nĩ ya mwaka ũrĩkũ, Mama Kemili. kana nĩ atĩa? Mama Kemili, tatwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ũheirwo rũtha kuu mwena wa Egypt kana mũtimiũĩ na mbere ndona rũcio nĩ thigũkũ? Ĩyo ya Idi. Idil. Idi Fitr. Idil Fitil. Ya aithĩramu othe tũkamũkũngũĩra mũthenya wa rũciũ. Rĩu ũraga kũrĩa Egypt, no Egypt nĩ kwa ithĩramu. Nĩ kwa Aithĩramu? Nĩ kwa ithĩramu harĩa Red Sea ũngĩra kamũkĩrĩti kau ka Red Sea rĩ, tondũ make Mildred nĩkuo marathiĩ gwĩka atĩa, kũrĩa thigũkũ. Gũcerekea. Ya ndore mwena waku njĩre marauga atĩa. Nĩwageithio No. nĩ mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa Ng'ethe. Aranjĩra watching, ngeithĩria mwanake ũcio mũno, ũcio wa Chelsea. Okay, ndĩmuona kana ndĩ mũthuri? Ta mũũrie kĩũria kĩu, kĩrĩa kĩu nĩ kĩa mwarĩ wa Ng'ethe, ndĩmuona kana ndĩ mũthuri? Ta nĩ atwĩrĩre mĩtambo-inĩ o hau ũguo, andĩkĩra andĩkĩre hau. Stephen Pole nake nĩ ndĩramuona thĩiniĩ Stephen mũno. Pole. Ĩĩ. Ah, my brother. Thĩinĩ Ernest. Na nĩ arathiĩ Voi mũgithi, onake nĩ arathiĩ Voi, na nĩ ngwenda ũtũrehere mwanake ũcio wĩna kairĩtu kangĩ getagwo atĩrĩrĩ, Miri Kamso. Mwanake ũcio nĩ ahũraga nginya ngita ya koguo rĩ, ũngĩtũrehera rĩ, no tũkene mũno. Aya, nĩ anjarĩria hau ũguo thutha wa hema. Nĩ nigũkwarĩria tiwe. Oh, nĩwe ũkwaria nĩamba yake. Ĩĩ, rĩu ũguo ndakwĩra rĩ, ndũmenye mwanake ũcio no oke ithaa rĩmwe. By the way rĩ, nĩ kandaria rĩrĩ nĩwe Mpole Media kanda ĩthondekaga lyrics. Ũngĩkorwo na rwĩmbo na ndũrĩ na mbica cia gũshoot video rĩ, nĩ ĩthondekaga lyrics. Ũcio nĩwe Steve Mpole, nĩ ainaga, nĩ mũhũri wa ngita mũno. Ndauga mũndũ wĩtwo Steve Pole ĩka mũno. Ya. Koguo ĩ harĩa mwena wa Gĩthũrai 45. Aya, rĩu ĩ tuma ũthomere ndũmĩrĩri cia mwena waku no. Nĩ mũndũ wĩtwo Ann Kariũki. Arauga gũkũ gwitũ rĩ, tũtirĩ Labor Day, ngwĩciria o me Idi. He kĩndũ kĩrĩa arenda kũmini, no reke tu tũmwĩtĩkĩrie. Aya, twĩre atĩrĩrĩ, twĩre atĩrĩrĩ tata. Aya, ndũmĩrĩri ya mũthenya ũmũthĩ, mwena waku marauga atĩa? Matie manji gũcangĩra ndereti gũkũ, ndiramenya nĩkĩ. Be honest, ta twĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ũraumwo rũtha thigũkũ ya Labor Day. Arĩa othe andũ arĩa angĩ othe me mũciĩ makĩrĩa cabaci na nyama, nawe ũkĩrĩ wĩra-inĩ. Catherine wa Njũgũna onake ndakĩmuona. Tathoma ũguo. Eh? Tathoma. Ĩno nguo nĩ Catherine wa Njũgũna, thank you mũno. By the way, thank you very much. Nyuma njuke hau, by the way, in the next 10 minutes nyuma njuke hau, tondũ nĩ nyuma na kĩũria, by the way. Okay, tata kenya mbere ngũri kĩũria mbere ya thome message ĩyo rĩ. Ndereti nĩ rĩrĩ, nĩyo nĩ rũtha nĩ thigũkũ ĩrĩkũ waimirwo Ambe rũtha? njĩra atĩrĩrĩ. Alafu nĩ Ambe njĩra atĩrĩrĩ, Njĩia wa makaga rĩ, njiria rĩ, nĩakwendia arauga kũrĩa mwena wa Naikuru, na ndĩna kĩũria, by the way, tata, ndĩna kĩũria, ngũria, ndĩna kĩũria. Wona ta ndandiganĩirio, no Ngai nake nũ nĩatũrehera mũndũ ũgwĩtwo eha nĩ kĩndũ gĩgwĩka Catherine wa Njũgũna, ena kĩũria tata. By the way, mwathani agocwo, mwathani agocwo. Kuma holiday, Friday holiday yanjirie Friday, tukĩnjĩra na maũndũ ma Mwai wa Kibaki, tũgĩũka Saturday nĩ weekend, Sunday nĩ weekend, mũthenya wa Monday na mũthenya wa rũciũ. No kĩũria gĩakwa kĩ haha tata, holiday ĩyo yothe rĩ, ndũgĩtĩkie, holiday ĩyo yothe tata rĩ, ũrorũire ũguo ũrona ũkĩo surprise andũ Labor Day na gĩtenge kana gĩti gĩtenge na ndera. Kana tũrayagera nĩ pajama. Ũkiuma nyũmba. Aca, ti ngiuma nyũmba. Ũcio nĩ ũndũ ngũmenyaga. Umĩre ũrĩrĩ ũkĩte. Ona rĩ, reke ngwĩre, Kĩrĩa kĩangenia- kĩrĩa maroka nĩ megũka. Mwathani. Nĩ ũgũcigua. No kĩrĩa kĩangenia rĩ, he mũndũ haha auga atĩrĩrĩ, ĩno nguo nĩ niĩ hoirwo, hatirĩ ũndũ tanganja, I support it. Atĩ ndarĩ ekĩraga mĩbuto. Nĩ nĩ umire rũtha, pole sana baba, ĩno nĩyo thigũkũ yaku ya mbere ya kumwo rũtha. Ndarĩ ekĩra mĩbuto, ndarĩ ekĩra mĩbuto, exactly, tata wĩkĩraga mĩbuto, kuo nĩ tũĩ nguo ĩno ti yaku. Ani Kariuki tanganĩria mũndũ ũgwĩtwo Catherine Njoroge. Ah, na Alex Moiro nake gũkũ. Eh, karibu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Karwa Dimpo anasema ako ndani tena papa Karwa Dimpo ũmũthĩ haha hena nguo na nguo ĩno ndiramenya kana nĩ ndera kana nĩ kitenge kana nĩ pajama mũthemba ũyũ wa nguo ĩna tata rĩ tũmĩtaga atĩa no kĩũria ndoria Thũita Ernest. Ah, MCM wanyu nĩ arĩ kũmũthenya ũmũthĩ ndirĩ ndĩramenya MCM twĩna ĩmwe ya mũndũ ũgwĩtwo atĩa Fatuma Make Mildred Auga Girls Club akina Roma Juilis akina Paula mabishto wangu sana akina Rosemary Kare othe tumendete muno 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 magithike o kũrĩa marĩ yeah. Twacoka werwo atiriri mundu witwo mwari wa ng'ethe ndacokia kiuria kiria ukumuuritie werwo we wi mwanake ndukinyite miaka ya thuri. Okay. Ni riu ugwitetera atia ukuona ta ukunyingirira muno ta utegukinyirira? Aca. Eh. Na niĩ rĩ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Makono. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kamĩaka ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo mũthuri karĩ igana tondũ ndĩna my cousin wĩna mĩaka 18 na nuthu na ena mũtumia na ciana igĩrĩ mũndũ ũcio ti mũthuri. Muthuri. Baba ena mĩaka 50 kĩndũ na nĩ mũthuri. Na niĩ ndĩ hau gatagatĩ kao kamo mĩaka ya mũndũ ũgwĩtwo mũthuri rĩ nĩ igana na ngeithĩrie my sister Nyambura wa Maũra na Mũmbi akĩrĩ harĩa mwena harĩa mwena wake harĩa mwena Gatũndũ ya kĩrĩa kĩa mandego wa Joseph tata wa Kitengera Marindi nĩ kwega biũ kĩrĩa kĩu ti kĩu niĩ ndĩroria nguo ĩno ĩna tata rĩ nĩ ndera kana nĩ kana nĩ kitenge kana nĩ kĩ Na ni kamera atiriri kana nĩ pajama. Ndereti ya muthenya wa umuthi Aha. ni thigũkũ ĩrĩkũ ya Labor Day waimirwo rũtha cangirai ndereti Ehe. mũtiganai nao mwamĩkorwo hau ũcio uga nĩ aheire rĩ Aha. wona ndauma haha ngĩti-inĩ rĩ Ĩĩ. nona ũcio ndĩmũtigire ekĩre Ĩĩ. anjokerie ndĩmũcokerie yake na ndĩmwĩre nĩ thengio. Thutha Ernest nĩ kaburo gakwa Ĩĩ. kauga mũthĩ nĩ kaugirwo rũtha koguo gatinathiĩ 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 thigũkũ. rũtha no karendia ndawa cia waru cia ng'ombe cia mĩfugo ĩĩ na nĩkendagia kamnywesdo ũngĩenda kamnywesdo rĩ Ĩĩ. ta mũthenya ũyũ wa thigũkũ rĩ ndikwĩciria no wage mũno ya Kahũa. ĩĩ kahũa nĩendagia kwanza gĩbitiri gĩkĩ kĩa heho rĩ nĩendagia kahiũ na gethĩ. Ah, hau hakĩrĩ hega biũ nĩho tũkwamba kũgerera twauma haha. Nguo nĩ gĩthuru. Ndũkĩoririe thũ cia muoyo. Thank you mũno tata tata Monica gĩtengera nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gĩthuru gũkũ na ndũneka wega tondũ ndĩratũ kĩndũ gĩtwo rĩrĩ mind affection no kĩndũ gĩtwo mind affection. Thiĩ na mbere na gũthomera arĩa magereire mwena waku na Mũngĩathekio nĩkĩ itangĩkĩrire ĩno. Ĩĩ. Eh, Karoma Dimpo asante sana ndakuona wewe thĩinĩ mũno Kĩama Aha. Ndego wa Joseph karibu sana. Aha. Eh, wewe unajua mtoka bara ni nani manake unakuanga side za Mombasa. Ya, Hebu nataka tuelezee tuambie. tuelezee hapo hivyo. Mena Wenye Tony K. wenye tunajaribu kuulizia ni kama tuwaoni huku. no gĩthuru nĩ kanda gwĩtwo Berason Eh, ndagĩtheka na gĩthuru mũno. mũndũ ũgwĩtwo Rael Kiarie Ehe. na no gĩthuru mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo John mũrĩithi wa ngasi. John nimesalimika sana kana John ndageithika muno thank you muno. Yeah. Jane Jelaji asante sana nimekuona uko ndani ya mitambo kabisa unasema uko in. Esther Cobra thank you yule mpana mwene igikiro mundu gwitwo M Chris na mundu gwitwo Shiko mwene Kanyotu othe Ona ona Doris K Njenga rĩ na Baba Tabi mwene kĩna rĩrĩ Ehe. magĩũka gũkũ othe me thiini. mendani tena sana. Aha. Na by the way rĩ he rwĩmbo rwauma ũmũthĩ Nĩ ma ĩno weekend nĩ tũrarutirwo nyĩmbo ithatũ he bata gũtambũraga njamba cia rũrĩrĩ. Nĩguo. Ah, he rwĩmbo rũrarutirwo nĩ mũthenya wa Saturday mũndũ mũheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Gathee wa Njeri. Ah, ndĩ mũgĩkũyũ na rwĩmbo rũu rĩ rwarĩ kiugo kĩa mbere inyuanake rwĩmbo rũranjia ũguo niĩ ndirĩ mũini koguo ndũgetige gũtega matũ mũno Ũrĩkie. ya rwĩmbo rũu na ndĩrona rwĩ trending top 28 That's so good. far na ndĩrona rwĩna 37k views. Ah, na nĩ njani ya top 10 trending koguo rwĩmbo rũu rũgĩkinya top 10 rĩ mũthuri ũcio nĩegũkorwo akenete mũno ũngĩthiĩ mwena wa YouTube nĩ ũkũruona na ũngĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ ndona rwĩ 4.1k rwa mũndũ ũgwĩtwo Samido Mũcoki. Ah, na ruo rũrauga atĩrĩrĩ Nairobi rĩ ha, mũndũ akwenda gũcerio. Ah, mũndũ ta Njũgũna wa Ruthuri wĩra wake rĩ no kũrũgama harĩa street-inĩ agũbora na ti gũbora ũguo akwenderia kĩndũ kĩa ngiri ithano akenderia 15,000 akarĩa 10,000 koguo ararĩa nginya gũkĩra mwene. Nginya mwene, Sorry kuga ũguo tondũ ona Njũgũna wa Ruthuri rĩ Njũgũna wa Ruthuri nĩwe vixen wa rwĩmbo rũu ndakĩendagia indo harĩa taũni mwena wa Ruthuri. Ah, okay. Ya aha Baba Tabi mwene kina rĩ nĩ ndakuona mũno asante sana karibu sana Samuel Wainaina. Ah, coach Maina Manchester wa kũrĩa Ruiru aga Ruiru Rainbow well represented karibu sana he mũndũ ũngĩ Baba Tabi mwene kina rĩ ona Yeah. ndakuona. Ka- Ah, Samuel Wainaina Tudor India from Githurai 45 Njogu Daniel presenter sana Karo- Karatina hau hena message ũngĩathoma ya Karo wa Madimpo arauga atĩrĩrĩ tata wa gĩtengera Mm. ũmenye ĩyo nguo nĩyo ndĩrekĩra tũgĩthiĩ Subukia. Atĩ kiumia kĩa mbere inyuĩ airĩtu mũthenya wa Sunday rĩ, thubukia nĩguo tũgathiĩ kwa Wakau of Kakamega. Nĩkuo tũrarora mũracubukia. mũthenya wa Sunday. Ya kucubukia tikuo nakĩo njamba etagwo the Salim family ĩkoragwo yumĩte othe maumĩte mwena ũcio. Wa Subu, by the way. Yeah, ona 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 Subu ndonire ona Seki Junior rĩ, nĩ ũhũthũ. Akorwo wa mwena ũcio. Ĩĩ, nĩ ũhũthũ. Eh. Ĩĩ, he andũ ndĩronire na marauga nĩ mararekia kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ korabo mena Franco wa Subu. Ah, ndirĩ na ũma ũhoro ũcio, no nĩ wa Subu ũraugĩte tondũ acubukia othe mũkĩgeithĩke mũno. Ah, tata ngeithia mĩtambo-inĩ kana ndĩthũe mũkonyo. Ah, Irene Irene mamake Shantela ũcio nĩ wa coach wa coach wa Ruiru rĩ, nĩ arauga ũguo, yeah. Nĩetũrĩre ngona mwena ũyũ ũngĩ wana gũkũ thutha wa hema mũndũ wĩtwo Kĩmandegwa wa Joseph akiuga atĩrĩrĩ, 209 Labor Day ndatuagĩra ng'ombe gĩthiga Kĩambu. Ngwĩciria nĩ imirwo rũtha hĩndĩ ĩyo. Oi mwathani, ĩĩ, ndikuona ũrĩa ũngĩheo rũtha ũthiĩ ũkenjie enjoy ũtige ng'ombe na ng'aragu. Ĩĩ. Ehe. Atĩ tata ĩyo nguo nĩ ya kanitha. Eh, by the way, tondũ woguo ũtingĩtu ũtingĩtuĩka ũkae na nguo ĩrĩa oka. Uu, nĩguo kuo Joy Kamũthithi, karibu sana. Tuambie hii nguo hii inakaa pajama hii anti ako nayo, ĩno nguo nĩ yaku, nĩ yaku kaina cirũnjo icio nake Mũmbi Mũmbi Gacamindo. Eh, gegũkwo nako. Ĩyo, nginya Mũmbi Gacamindo Auga nĩ niko gũkũ? ndani. Oi oi Mũmbi, nĩ worire gĩthũkio thaka wa kĩmerera. Shiro Joyce, nimekuona huko kwa mitambo sana kwa tumaini wa Manchester geithĩka mũno mĩtambo-inĩ mwana witũ. Thank Ũrĩ you. shabiki, by the way, ũrona shabiki ũrĩa ũtatĩraga kĩrĩa-inĩ show-inĩ. Ũyũ ndarĩ atĩra show yakwa ya mũgithi kana ĩno ya ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩ wega ũtambũraga mũndũ ũrĩa ũreka wega. Salute kwake. Kabisa. Na ũrĩage wega na wega tondũ magũragĩra kĩndũ kwanja. Tu tu Miaka ya kũgana Mũndũ wĩtwo gĩcomorendia mũno. Na Karosu Jerry arauga Roidani tena sana mambo tata na MCJC, thank you very much. Na ndiĩ ndĩrona rĩrĩ, ndiĩ ndĩrona kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ MCM MCM by the way, tũhei MCM oka gate MCM atatũ, arũme atatũ arĩa ũkoragwo ũgĩtambũra na njĩra nene mũno. Kabisa. Ngakiona he madamu wĩtagwo Madam Jane wa kũrĩa Great Hope Children's Home. Onake thĩinĩ. Opportunity tena sana. Na by the way rĩ, hena kaũndũ ngwanĩrĩra ka Madam Jane. Ah, nyake nyambe thome ndũmĩrĩri ithatũ. Mwaura Sam anasema continue tena sana Coach Maina, tata no ũranyona. Nĩ ndĩrakuona mũno mũndũ wĩtwo Coach Maina wa Manchester. Eh, ona Great Hope account Hope nĩ ciana ciĩkĩrĩirwo thimũ ĩyo ĩgakonektwo na TV magĩtwĩrorere Kinjo Kanjoro. Ah, mimi mimi Stabwire birthday aid all the way. Acio nĩa maramenya indi nĩ kĩĩ. Acio nĩo maramenya. Aha, Karo Adimpo, Coach Maina, Agnes Irogo, karibu sana. Ndambũrwo onani please, no atambũrwo kairĩtu gaitũ. Exactly, no wagweta baby yako. Nĩ Nĩ niĩ ĩrĩkũ ĩyo? ndakwĩra ũmwĩte mũndũ wĩtwo Rĩndia Gĩcama. Tunde sana mũndũ gwĩtwo Mwangi Henderson, karibu sana mwena wa Malindi. Mwangi Henderson mwarĩ na mũndũ gwĩtwo Kathe Wanjĩ mũthenya wa Saturday, ta twĩre atĩrĩrĩ. O nĩ niĩ. Ĩĩ. Ta mũtwĩre atĩrĩrĩ. Ũngiuma gĩcagi rĩ, njũke ũmenye rĩ, ũngiuga We mtoka bara. Ta njĩra ũhoro ũcio kana nĩ wa ma. Nĩ Niĩ ndĩ ũgĩ ndigũcoka gũkunĩkwo na ũmenye ndĩ arata bũrũri wothe wa Kenya, by the way. No ageithio. No. Mũndũ wĩtwo Man Mwas. Wow. Onake nĩ ngĩre thĩiniĩ mũno. Karibu sana. Mũndũ ũgĩtwo Man Mwas augaga Ongoro wa represent nĩ mũini witũ Kabisa. na nĩtwendete mũno. Aya nĩtũthiaga nao kũrĩa nona ta parent tũrathiĩ Sunday. Nĩ atũhũragĩra ngita, by the way, Yeah. na tũgakena mũno. Yeah, ngũragia atĩrĩ, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ah, Great Hope Children's Home rĩ, mena gathĩna kamanyitĩte, he mũndũ ũngĩkorwo haha na no ahote kũmũteithia. Ah, mena kairĩtu I think ge kĩndũ kĩndũ between class 8 na form 3. Ah, nĩ karĩ na thĩna wa mwĩrĩ na kũrĩa kũrĩa mwena wa Kiambu thibitarĩ kahingĩrĩirio nĩ mbiru ĩrĩa ĩtigarĩte ya 16,000 so far. We korwo wĩ hau na no ũkorwo na 5,000 maku, no ũthiĩ hau page-inĩ ya Great Hope Children's Home ũmateithie mena kana nĩ gakũ Children's Home na nĩ rĩmwe rĩ nĩ kũritũhaga mũno onayo nĩ ũyũ ũguo. Na mam Jane nĩguo mwĩtaga mam Jane, no akorwo atarĩ na mbeca icio tondũ thaa ici ndarĩ, tondũ korwo nacio rĩ nĩ angĩrĩhĩtĩra mwana ũcio akauma Akauma. Kiambu Hospital na akorwo agĩka atĩa? Agĩcoka. Agĩcoka. Koguo tafadhali korwo wĩ hau na wĩna kĩndũ, Kabisa. no ũkorwo ũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Mam J harĩa kũgerera Great Hope Children's Home account yao ya Facebook. Ũngĩthiĩ hau messenger nĩ ti page, nĩ account, nĩ personal account tondũ athondekete na yeah. Thĩinĩ wa messenger. Exactly. Yeah. Yeah, koguo ũngĩgerera hau nĩ ũkũhota kũmateithia mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Henderson, nĩ ndamenya na kĩndũ Man Mwasie na kĩndũ mũndũ ta Agnes Irũngũ, Coach Maina korai mũthiĩ merĩ matano onawe hota ta Monica. Ona niĩ ndĩ thĩinĩ. Onawe rĩ, ũngĩmũtũmĩra onakorwo nĩ 200 rĩ, at least Nĩguo. nĩ akuona fare ona ya gũthiĩ gwĩka atĩa, kana ranji ya kũmũtwarĩra kamũiri mbeca cia kũmũruta thibitarĩ ikĩonekete. Kabisa. Ya kuo Great Hope Children's Home nĩ tũmũtambũrĩte mũno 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 mũno, na nĩ tũrabanga thabarĩ ya gũthiĩ kũu, by the way. Okay. Ah, na nĩ ngwenda ũkorwo included mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwanga Henderson. Ya Agnes Irũngũ akuga atĩrĩrĩ, Tabua, it's DJ Josh na Kevin Maina wa njĩra wa Kĩhoti, asante sana. Ugweru well represented. Coach Maina Gichomo Radio Prince kuja uniwish happy MCM, thank you muno. Yep, ukija Coast unasema mtoka bara. Ai, kweli hiyo imeweza. Eh, utakuwaje? Sasa wewe Henderson mtoka bara, wewe unakuja kunitoa makosa hapa wewe. Mimi Mswahili najua labda mtoka Masabani. Aliona kama sabani. Mtoka Masabani wewe. Hukuambiwa kwa- Unakula wali wa daku. Unataka wali wa daku. Wadaku. Wali wa daku. Eh. Wali wa daku ni kĩ by the way? Nĩ ngima yake ya mũcene. Anga mamu nĩ mũcere toi nĩ wa ndũndie. Nĩ mũcere toi nĩ wa ndũ. Bas, araja kũnyita. Wali wa daku rĩ. Okay, ũngĩthiĩ Mombasa ũthiĩ hoteli uge atĩrĩrĩ, naomba unisaidie mchele. Ũkũheo mũcere na gĩtarũrũ ũtarĩ mũruge. Oh. Mũcere pwani wĩtagwo wali, wĩ mũruge. Nataka kula wali. Nataka kula wali wa kanyama poko. Ah. Ũguo noguo thomete yothe nginya ũngĩgakinya hau gĩthwaĩ kĩa Mombatha rĩ, ũguo noguo thomete. Thank you. Mũndũ tũkindo ka njoro e thĩinĩ arauga atĩrĩrĩ, Aha. MCM to you tata Miriam Janja kairitu ga shosho redia thombe na wapenda sana mabro wa mine. Thank you mũno mũndũ tũkindo ka njoro. Agnes Irongo, asante Na sana. karauga atĩrĩrĩ, Ehe. marathĩnja ngamĩra ũmũthĩ thigũkũ. No ũcio Nĩ kinjo ka njoro. marathĩnja ngamĩra. Ĩĩ. Anĩte- Ira rĩ, Aha. he andũ aranyandĩkĩire anjĩra atĩrĩrĩ, nomenya ekũrĩa nja wa bũrũri Oh, kinjo ka njoro kathire rĩ? anjĩra ũndũ wĩthikĩrĩrie Aha. andũ kana kũmenya athire rĩ, Yeah. akoragwo nja wa bũrũri. Aha. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Aha. mimi nitapatiwa lift na waigũrũ wangu Aha. tukienda side za subu Kia. bukia nĩ ũkũnjĩra waigũrũ nũ niĩ tondũ ndiũĩ. Ona tiga wa igũrũ. Ĩĩ. Wenda kuwa cubukia gwakorwo na ndege? Nĩguo ndĩrenda kũmenya. Wa ng'ombe, ũkũri wakorwo na ndege mwathani ũyũ ũrĩa rekondi. Arĩa twarĩ nginya thaa ici mũndũ wetwo Serebu. Ah, ndirenda kwaria mũno, kauga atĩrĩrĩ, haro haro, mwani ũcio nĩ Man Moas. Ah, Coach Maina, ah, wa Manchester wa Ruiru akuga atĩrĩrĩ, Anointed Eunice Mwangi, si uniwatch, uniwatch. Ehe. Si uniwatch happy MCM, thank you. Ah, ah, ha, no ũngĩ ndona haha. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Nyambura akĩaria ũguo kando wa Dimple, he ona niĩ nĩ ahoya nguo. Ah, tuko in tena sana, karibu sana Man Moas wa Ugwaro. Agnes Irogo, tata soma hii. Gani hiyo? Yao lero uthome. Tabitha, it's DJ Josh na Kevin Maina wa njĩra wa Kĩhoti, thank you very much. Ndamiona happy MCM mũndũ anointed Eunice arauga happy MCM, he mũndũ ũgwĩtwo Coach Maina Manchester. Coach Maina wa Manchester rũirũ happy MCM my photosynthesis. Great Hope Children's Home onake nĩ ahoya nĩ akonfirm ũhoro ũcio. Hope nĩ ũkuona sticker ĩrĩa atũma. Wanjikũ Kĩnũngi Kamanja, tata tata nĩ aragwĩta kuja huku. Enjoyed your show guys, aid on board Alexandria Papa, bye, thank you very much. Mama Mili, wakinya rĩu ũcio ũkuona guo rĩ nĩ akinya ofici, reke akĩambe athũkũmĩre twana. MCJC, how are you? I'm very fine, Mam J, wa kũrĩa Great Hope Children's Home. Anointed Eunice akauga atĩrĩrĩ, Coach Maina Manchester, Ruiru happy MCM nĩoka, thank you for that update. Yeah, nĩ ũhoro wa ma ũcio ũkuona gwĩte ũguo rĩ, matiteithĩkĩte kuo andũ aya ndimwega, tũramũhoya mũthiĩ inbox ya Great Hope Children's Home mũkorwo mũkĩaranĩria nake nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmũteithia. Ona no ũkorwo na connection kũu, no ũthiĩ uge atĩrĩrĩ, madam ũyũ nĩ aume nĩ tũrĩrĩhaga within a period of this period, angĩkorwo na connection kũrĩa mwena wake kana kau nĩ ga Children's Home, na so far gũtirĩ na mbeca cukuru ĩyo Kabisa. na marĩ marĩ nditi by the way, tondũ nĩ gũkombora akorwo akomborete na arĩhaga 15,000 o mweri. Mweri. For your information, arĩhaga 15,000 o mweri, ĩyo nĩ rent, ndũtarĩte kĩrĩa mararĩa, kĩrĩa maranyua, ndũtarĩte tokeni, ndũtarĩte kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ maĩ. Maĩ. Ya he mararĩ na thĩna mũnene mũno wa maĩ, no Ngai nĩ mwega nĩ agũteithia. Akicho kaja kuga atĩrĩrĩ, Samu Kamau, MCM to you baba. Karo Adimpo akauga atĩrĩrĩ, aha, tata ngeithĩria Nyambura kĩarie, sijui amefika huku aje na ngĩrĩ mbere mamje ndũngĩthimisha MCM no wega, no wega mwĩna mheshimiwa wa kũrĩa Zimmerman. Aha, Mwangi Hudson, sawa, utakam inbox tupange hiyo mambo lazima baba. Mwangi Hudson no gũtheka aratheka gũkũ. Anointed Eunice Mwangi akanjĩra how are you, at MCJC ndoranyona, ah, mbona nikukose mama, uko aje na ngobu yake kana tiwe Anointed Eunice nĩ ararĩ mũrwaru by the way. Oh. Na ngobu nĩ aiguire wega Anointed Eunice. Coach Maina akuga photosynthesis nĩ ndũ rĩu. Nĩguo nani ndarĩmo ndakũgeria ũtamũka rĩtwa ngwĩrũma rũrĩmĩ toguo kugĩte. My photosynthesis, by the way, na mbere tata no alitwira atiriri, karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi mau 50 maũndũ pieces of data. tũrĩkirie rĩrĩa tũrĩkirie. Atire ya cute na asante sana mama, nimekuona huku sana kijo kajoro tata, usichome warai. Ah, karosu jeri warai, mimi wenzangu siku hizi nini wa, nini wenzangu mwala nini wenzangu siku hizi. O twala nini? Oh, mwala. Nini Ah, sisi wewe? Twala, sisi twala mandafu. Wali mandafu ni nini, by the way? Madafu. Ndaiguira rwĩmbo-inĩ rwa rũrĩa rwa Diamond. Hadason nĩtageri kwerezea mũndũ ũyũ kĩndũ gĩgwĩtwo madafu nĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, mwala nini wenzangu siku hizi. I hope nĩ arenda gũtũgũrĩra sapa ya thigũkũ. Sisi twala madafu kuga mbeca iria gũtũma wee matatu ma mbeca wandĩke mũnunue madafu tũgũiganĩra. Nĩũguo. We ndũkaenda kũmenya kũu kũngĩ. Ngakĩona mũndũ ũyũ Kicho Kanjora auga atĩrĩrĩ, Waititu will pay me lift, hata nishapima kitenge ya kukuja nayo Sunday. Karibu sana, tũgagĩkena mũno Sunday wakwa mũndũ ũyũ wa ng'ombe wa Kakamega na wakona nyingĩ mũno. By the way, Kicho Kanjora kuga leo umepatikana. MCJC, hiyo ni ya team gani umevaa? Hii ni ya team Chelsea, the Blues. Blue is the color, football is the game, play the game. Forget about the team. Ngiraga. Ĩĩ, ndũkaenda kũmenya mũno. Atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo MCJC atĩ tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ nĩ ĩkoragwo nĩ andũ metagwo High Height Production. Andũ aya metagwo High Height Production rĩ, nona ta thaa ici ũguo wa ng'ombe ena igongona rĩ we narĩ, ũngĩmeta magwĩkĩra live streaming rĩ, nĩ mokaga na nĩ mekaga kĩndũ quality, kĩndũ kĩega biũ. Live streaming. Live, yeah, nĩyo ĩyo live streaming. Na nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo wedding coverage, burial coverage, photo and video shoots. Nĩ marenda MC. Nĩ ũkũhorera. Wake no ri nĩ ndĩkũigua ũhiki, ndĩkũigua ũthoni, Nĩ ndĩkũigua ũkũhorera. Oh, rĩkia, sorry. Kĩndũ gĩtagwo event organization na graphic. Ĩni kĩrĩ ho, ĩni tũkĩrĩ ho. Ah, by the way, mũhũraga nĩ tũmĩhũraga. Exactly. Ĩ, ũngĩenda ũkorwo ũkĩaranĩria na andũ acio a High Height Production, wa ng'ombe wa Kakamega na ũrĩa wothe wĩna igongona hau, na bado haha hena MC, mũmũikie kuo thĩiniĩ. Ũkũhũra namba ĩno ya 0716 413 404. Otangĩka wega ĩ. Thomera namba ĩyo na Gĩkũyũ. Andũ othe mena Gĩkũyũ. 0 7 1 6 4 1 3 4 0 4. Karibu nipate. 4 0 4, yani nginya kũrora namba nĩ ũmĩrorete rĩ. Wonaga thitarĩ mũgĩkũyũ kana nĩkĩ? Aca, nĩwe kĩrageria ĩ 4 0 4, ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩkia ndũmĩrĩri. Ah, kana mahũre na namba ĩno ya kerĩ, 0720 054 981, andĩka njokere na Kana Gĩkũyũ. 0 7 2 noti. Thiĩ na mbere. 5 4 9 8 1. No ngĩenda kũmakinyĩra mwena wa WhatsApp, no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩno ya 0750 025 910. Okay, thank you very much. Yeah. Ah, gakena mũndũ ũgwĩtwo Great Hope Children's Home, Mam J nĩ atũma namba, ũngĩkorwo ũkĩenda kwaria nake kana kũmũtũmĩra support, no ũhũrĩre namba ĩyo aheana hau, nĩ aheana namba ya 0 7 1 0 1 8 7 4 1 6. Niĩ ndithomaga na Gĩthũngũ namba, by the way. No reke ndĩmathomere ũndũ arĩa mandĩkaga kahora. 0710 187 416. Njoke rĩa mũico njĩtĩkĩria tata, 0 7 1 noti 1 8 7 4 1 6. Thank you very much. Watũma kĩrĩa ũgũtũma hau, watũma support yaku kana waranĩria nake, Ngai ũmwe nĩ agũkũrathima. Kwĩragwo atĩ Mũndũ mũteithia wa ũgwĩtwo mũthĩni Ma'am rĩ, Jane. nĩ Ngai ateithagia kĩ, mũteithia wa mũthĩni kĩ agũteithia kĩ ngwatio. Ndaigua ũrĩa auga. Thank you mũno. Anointed Eunice anasema Gichman, Gichomoredia Prince, uko wapi? Cyrus Gichman ako ndani tena sana. Oya. Wow, karibu Aroria sana. atĩrĩrĩ, oya. Ũcio etagwo Mũras. Murat DJ Judge Master. auga atĩrĩrĩ, Jaja Bresa. Na by the way, tũrathiĩ nake mwena wa Thubukia. Ndangĩtĩra nĩagathiĩ ũndũ waku atĩrĩrĩ, kuota ya safara kuoma ya kuo problem special. Anointed Eunice rĩ, gatirĩ kahona kairĩtu gaka, quick recovery to you mama. Twakũwici kuma gũkũ. Nĩ amũkĩre ũhonio wa naihenya. Kuma kwĩ Ngai. Tata, ebu simama. Kesho mapema. Umeambiwa usimame. Mũndũ wĩtwo Shiziti wa wero, ndakuona wĩ thĩinĩ. Sam Cheupe, asante sana. Kiklad Mũrangĩri, ndakuona wĩ thĩinĩ mũno, na Johnson Johnny pia nyi mko Ngetherwo ndani. mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ Brown Yakuza na Kariza Kirezi wa Humu Israeli, aha, magakorwo magĩtwo gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mam Jake, asante sana. Mũbija Imagi anasema continue tena sana Great Hope kada ya gĩturo arerwo kena gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mam Jake. By the way, hiyo ni bogi yangu, andũ acio kuga metwo rĩ, ni bogi yangu, he handũ tũthiaga kĩama. Ĩĩ, onakorwo nĩ kĩa mũnanda ndũkenda kũmenya. Hadi Aya, kama moja ndafu nioka. Mandafu ni nanasi ambayo haijakomaa. Mimi na hiyo ndio nataka, hata uchome mandafu ni nazi yenye haijakomaa. Nazi yenye jakoma. Eh. O nazi ruo mĩaki ciakwa ciuma kũ? Aha. Ina nathi-inĩ. Ena Niĩ ĩmwe. Niĩ nyuma nathi-inĩ. Niĩ nyuma Ndacoka nathi-inĩ. ndarikana rĩmwe rĩ, Ii. mbere rĩrĩ, tata nĩ ũkũhe kĩũria. Tata wamenya nathi na gĩthweri ĩtagwo atĩa? Nĩũĩ nathi? Nathi ici, Nĩ ĩrĩkũ? nathi ici cia gĩcagi, nĩwona nathi ici cia gĩcagi to mũtitũ, cio cirĩo nĩ nũgũ mũno. Tũtũ twa ngirini twerũha twakoyerwo. Exactly. Ndabibi. Tinda ah. Ndũkanjũrie, ndũkanjũrie. Thank you mũno Ndabibi. O hau no twatigĩra MCJC lazima ungeenda na ya Chelsea. Mbona nikose? Happy Idil Fitri. By the way, mamzee nikiwa taranjĩtĩra Labor Day. Agnes Irogo, hiyo timu umevaa inachoma, hii haiwezi choma. Najua yao ni watu wa Arsenal. Unajua Arsenal jana iliangukia ikapiga mtu 2-1. Alafu wakapigwa vita ya mwili. Kijoka Joro, Eid Mubarak to all team strong. Asante sana Wang'ombe wa Kakamega kuja huku. By the way, mamzee ni agathiĩ kĩrĩa, ni agathiĩ. Nĩ twathiĩ nake Nĩ tũrathiĩ nake Wow, group-inĩ, by the way. karibu sana. Na Jose Kuroko ndene na huko King'ang'i ucio ni agurukire kwani wewe ni wa timu yangu lazima ningekuwa huko Great of Wambui Mwangi, aha, Simon Young na tata huko nĩ ũrotũyũ na gũkũ ya nikikena ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno Tata gũkũ maya tata. Coach Maina. Coach Maina auga atĩrĩrĩ, tata cokia thimo ĩyo ndirũngũ. Cokera Ndĩ rungu. thimũ thimũ ĩyo. Eh. Ndĩ rungu. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ateithagia agwatagia. Nĩũramenya, nĩũramenya ũrĩa nĩũramenya ndĩrenda kuga nĩkĩo aranjĩra Reke njokere. mĩario ĩkinye hau. Tata Eh. simama, wacha kujifanya usikii. Tata rũgama. Aya mũtiranyona njoe ka mũthithi mama. Ngoja. Twage gũkuona tuone ũ. Eka yutu ngũkweteire haha ndakera ũyũ show ya mũgithi mena Steve Mpole getagwo nĩko getagwo Mili Pepper. Etagwo Mili Pepper. Nĩko getagwo Mili Pepper group nĩ mwoine Rĩtwa rĩu kana rĩtagwo mwanacemania atĩa? msoo. Msoo. Ah, etagwo rĩrĩ, etagwo atĩa, Mili Kamso. Mili Kamso rĩu niĩ ndĩkoĩ Mili Pepper na ndiũĩ kana nĩ mũini Nĩ ona tiga mũini. wanjĩra Nĩ na mũini, ndirĩ by the way. kanjĩra Na na nge nginya ngurubu yakwa. Na last weekend nĩ karĩ show-inĩ last Monday na ngĩkĩra mũthenya wa ngĩkwĩra mũthenya wa Wednesday na Saturday rĩ Eh. mainaga harĩa mwena wa gĩtagwo atĩa harĩa mwena wa Wangigĩ. Ah, metaga mwena wa Wangigĩ mena rĩrĩ mena mũndũ gwĩtwo Paul Wothaya. Paul Wothaya ũyũ ũmwe. Ĩĩ. Okay. Koguo ngĩkahe show rĩ no ngene mũno. Tata Monica, tata akitegera ngeithia ngeithia JC mũno ndageithĩka mũno. Eh. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Mary Pepper. Ah, mũtiranyona mũtira. Eh, kĩndũ kĩratũma ndigue ta ngũtheka. Tata ena ndiathi njerũ for information. Haha ngwetereire. Ona korwo nĩ tũkũmenya tũtingĩrehire ndereti ĩyo ĩno nĩyo ĩngĩrĩte ndereti. Njũrie atĩrĩrĩ, kĩhũa gĩkĩ nĩ kũmandĩkĩrĩria ũkaruta ta sticker kana wagũrire nakĩo? Ona mataragĩkĩona nĩkĩ. Niĩ nĩ niĩ ndoria tondũ ndĩrakĩona nĩyo matirona niĩ ndĩrona. Mwĩroreri tũtigĩti ndagĩka 10 tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na mũticangĩire ndereti na mũtiwicĩte andũ MCM. Ndagĩka icio ciatigara ĩ ta nĩ tũwice andũ MCM na tũcangĩre ndereti tafadhali twamũthaitha nĩguo tũthiĩ tũtwaranĩte ũguo tũkĩrĩkĩrĩria Na ndagĩka ũrĩa 10 na ciatigara. ũrĩa ũkoniwish MCM rĩ, ũrĩa ũkoniwish MCM nĩ ndĩragũra thigũkũ ya Labor Day Bas. ũmũthĩ. Ngũwish. We ta taithĩria cia nguo tigana cia thigũkũ. Joy kamũthiria gwa mũtira Joy kamũthiri my sister ingĩriganĩrwo nĩwe ndirikane ũ. Ehe. Ah, Coach Maina Manchester mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia Agĩka ngwatio. kĩrĩa ũguo. Exactly nĩ acokio nĩ Mam J etagwo ngwatio koguo rĩ tũteithanie nĩgetha nake Ngai agĩtũrathime he mũndũ atheka akagwa thĩ ndamenya he maũndũ merĩ matatũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũkũmenya Joy Kamuthi ndĩrakuona uko ndani tena sana. Ah, kĩona andũ gũkũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na gũkũ mwena waku naguo no nyingĩ thomera message ndũmĩrĩri ici iria ci mwena waku tata tondũ twĩna ndagĩka 8 peke yake. Mwana ũyũ nguona mũndũ ũgwĩtwo Great Hope Children's e thĩinĩ mũno kana Mam Jane. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo Joy Kamũthithi nĩ ararĩra mũno tũtiramũgeithia nĩ ageithĩke mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kinjo Kanjoro nĩ ndakuona wĩ thĩinĩ mũno. Irene mamake Chantel asante sana. Anointed Eunice Mwangi hata unasema uko ndani sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rosie Jerry ndĩrakuona wĩ thĩinĩ mũno na nĩ ũranjĩra atĩ nĩ mũratuĩkire andũ a kũrĩkia kĩndũ gĩtagwo Ramadhan. Ngaigua Na ngenete na he mũno. he mũndũ ũrauma nja ya ũhoro haha no ndikwaria mũno tondũ rĩu rĩtwa ingĩgweta haha no rĩthũkie maũndũ maingĩ mũno. Mwĩrore twĩna ndagĩka 7 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia gĩbindi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ worio kana hihi nĩ ũrĩ woru waumwo rũtha thigũkũ ya Labor Day arĩa angĩ othe mahurũkĩte we ũkĩrĩo wĩra ũkĩhiũrania na macembe maku na niĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tũma andũ MCM ya andũ atatũ na ndakwĩra Mam J waku nĩ wish MCM ũmenyaga tũgũikarania nawe agĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Ngwatio ndĩra sound wega we. Mwarĩ wa Kinyanjui nĩ aretwo na gũkũ nĩ mũndũ gwĩtwo mamake Mildred, agakĩmuona mũno. Mũndũ gwĩtwo Simon Young onake akĩrĩ o gũkũ. Na ndenda gũkũrĩkĩria mũndũ wĩtwo MCDC. Njũria njokie. Tondũ ndagĩka nĩ ithiĩte biũ, nĩ ithongete biũ. Ndenda ũkorwo ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa wemenyire rĩ na nginya hau ũkinyĩte rĩ, ũkĩanjia kũruta wĩra. Ah, nginyĩte, ĩĩ. Ĩĩ, rĩu hau ti gũkinya, gũkinyia mĩaka. Okay. Sawa. Ĩngĩra ũkamenya kũragia ciũria. Gũkinyia mĩaka. Ĩĩ, ndũkanorie ndũkanorie kĩũria ũgĩkore ũgĩcokia. Ũkwaragia gĩthwaĩri. Hau ũkinyĩtie mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ, nĩ nĩ kĩrĩa nderetio atĩ na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ta njĩra nĩ kana nĩ ũrĩ waimwo rũtha ihinda ona rĩmwe kana mũthenya ũmwe? Ndanaumwo. Kũ? Hĩndĩ ĩyo COVID yoka rĩ, ndanaumwo rũtha. Kũrĩa ndarutaga rĩ, kendige na ũhoro ũcio tafadhali, no ndanaumwo na kaũndũ gotiko wekega tumĩkire matawasi rĩ, bosi okire wĩra-inĩ, naumire wĩra-inĩ 4:30 cia ũtukũ. Onawe wĩ mũndũ rĩ, wĩihũrĩrie. Ndeihũrĩria. Nĩ sawa. Hebu Sawa. ndwetwo Patrick. Patrick arauga watching from Nakuru. Karibu sana, asante sana. Ndona twĩna ndagĩka cigana? Twatigie ndagĩka ithathatũ. Nĩ ithano. Aya, nĩ njega. Nĩ ithano tondũ ĩna macumuni kũu thĩinĩ. Nĩguo biũ. Yeah. Ah, tata we rĩ, Sky Cable marĩ makuma makũhe rũtha mũthenya wa kĩrĩa warĩ birthday? Nona hau njikarĩte noho njikaraga. Kĩrĩa kĩngenagia rĩ, ũkaga 1:00 ũgathiĩ kuo, tũthiĩ kũrĩa ũkoragwo umĩte na kũrĩa ũthiaga kuo, tiga ũtinda ũkĩgwatia twĩre kana kũrĩa wanaruta wĩra rĩ. Nĩ wĩra. Ũmũthĩ ti wĩra, ũmũthĩ nĩ kũnegenera andũ arĩa maikarĩte thĩ makĩrĩa indo ciao. For your information. Bata mũcara nĩ ũkaingĩra, ici ndirĩ wĩra. Okay, ngakĩona gakinya ka step akĩrĩ kuo thĩinĩ mũno. Anointed Eunice rĩu ya MCM gũthoma ngai nita mĩtũme rĩngĩ wũi mũndũ ũgwĩtwo Anointed Eunice, ndinamenya wakorwo ũkĩwicio, no reke ndĩmĩetha. Iya, nĩakorwo agĩtũma. Anointed Eunice, thigũkũ yage, reke ndĩmĩethe, reke ndĩmĩethe, tũma rĩngĩ nyone. Na niĩ ndambũre MCM akwa mũthenya wa ũmũthĩ, mambĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa ng'ombe wa Kakamega. Thank you for your wishes, ũcio nĩ Anointed Eunice. Aha, matambũre. Wa ng'ombe wa Kakamega, MCJC, mũndũ wĩtwo Kendrick wa Shira, mũndũ wĩtwo Peter Wanyaika, my brother, mũndũ ũgwĩtwo yule mpora wĩigĩkĩro na mwana mwende, na mũndũ wĩtwo Coach Maina wa Manchester. Ngoja. Mwangi. Aberũgame hau, aberũgame hau. Othe. Ũkĩmawicagĩra rĩ, wewe tata juu ni Mjaruo, ni Kikuyu ulijifunza ama? Endelea na MCM cereke cimenene. Ĩyo ndinamĩona. Mũndũ ũgwĩtwo Thũita Ernest ona nĩndakũĩcikĩrwo ĩtagwo MCM njega, na arĩa othe me mĩtambo-inĩ ya Patrick, Patrick, nyinyi wote, I salute you people, na mũgĩe na MCM njega ĩgĩthiĩ kũinĩkĩrĩra. Na niĩ ngakĩrwo happy MCM MCJC. Wow. Ngai. Igua ũrĩa wetwo wega. Ngoja, ĩyo ndinamĩona na tata thoma message ĩyo, tata thoma message ĩyo. Happy MCM MCJC sweet Oh babe. my God. Ũguo wĩtwo wanjĩkĩrwo Oh my. tondũ Wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa, njata yakwa ya kĩhori. Nĩ ũrainĩrwo karwĩmbo kau onakorwo no message watũmĩirwo tarĩ karwĩmbo kandĩkĩtwo. Atĩ mtacha. Ĩno atara mũthenya riũa rĩgĩthiĩ kũinamia maitho harĩa ũkĩetwo sweet bay. Na ko rĩu ndiũĩ kana nĩ imagine kaũndũ kau. Ma Ngai akũrathime kairĩtu gaka na ũhonange mamu. Kahonange. Coach Maina wa Manchester na ũndũ arauga hau ũguo. Ĩĩ, tata wa Kitengera, kama ningekosa kwa hiyo list nĩ ũngĩamenya. Tata Monica, tiga wĩiru. Exactly, akĩrĩ ma ũkĩrĩ na ũiru. Ndĩna wĩiru na nĩ ndamwĩra. Ebu by the way, nĩ atũtĩkie ndũrĩ na ũiru rĩ. Rudie tena. Ebu soma usome usome hiyo kitu in a romantic way. With honesty, ona nĩ ndona ũrĩa ũroria na nĩ ndĩrakũigua. Atĩ romantic ang'oa. Romantic way. Rĩu karĩ niĩ we no wagire gũthomera. Bas, na tondũ we nĩ ũrathoma ndũmĩrĩri rĩ, ta rĩu rĩ, nona korwo nĩ Thũita wandĩkĩtwo, reke niĩ ndĩtue nĩ Thũita ndĩrathomera. Thũita Ernest Mwarisho MCM nĩ mũndũ ũgwĩtwo, reke ndĩmwethere mũndũ gũkũ, mũndũ gũkũ, mũndũ gũkũ, mũndũ gũkũ, aca we ha, ndikwenda mona we nĩ ahũme karĩma-inĩ. Ehe, hena rĩrĩ, hena Kinjo Kanjoro na Agnes Irũngũ, rĩu twaciumu nĩo marera Thũita Ernest. Hope MCM Thũita Ernest, my sweet bae. Mpaka unafunga. Thomera ũguo. Mpaka unafunga mapua ndio. Hata sio mapua. Unafinyilia mpaka sauti. I'm in love with the message. Is it your message or mine? Sawa sawa. Yeah, soma message in a romantic way. I have to feel romantic, romantic, romance. Nogĩkire ngiuge. Yeah, soma vizuri. Happy Okorwo ti ũguo cio ihingwo. Happy MCM. Aria na maniũrũ. Oh. Happy MCM MCJC sweet Oh. babe. Oh. How hell okay. Mnafanya ni suffocate. Okay. Akilea sijui nitalala wapi. Look honest. Wapi? Ndero atiriri, happy MCM MCJC. My sweet babe. Hau no wena. Thank you Ona mũno. kĩo kĩa mũico. Tero atiriri, I love you guys. Thoma rĩu, thoma ndikwi tũrĩ erĩ. You are loved by Mam J. Thoma tũrĩ erĩ. I love you guys. No na ngũra mũno wewe mũndũ ũyũ mbia tũkĩtie o. Makaiga atĩ Anyway, thank you mũno Mam J, thank you mũno Gakinya ka step is watching happy MCM to Maina wa Samco Githu Githurai Githuri nye Gathuri Nyejes. Thank you mũno. Thank you. Thank you sweet bay. Nĩ acokerwo mwenye wivu wa jinyo ngĩrĩ oh nipone haraka aki I have to enjoy this walai. You have to upone haraka by the way tuoka tũkũmenya nĩ ũrĩa tũgoka kuona rĩu tata nĩ watiga makoro. Nĩ thengio mũno ũngiuga maheo kĩrĩa marahũthĩra rĩu we we wĩitara wĩ ndawa-inĩ rĩ ndũkĩneo ndawa ĩno ĩtagwo ĩtagwo ndũ he ndawa twahũraga waru ĩtagwo rĩrĩ Oh, round up nĩ akũmia nyeki. ona nĩ nyue o nyua round up nĩ ngũrĩha okay Kĩrĩa arĩnyua bata nĩ anyue. o kĩrĩa ũrĩnyua kĩrĩa ũrahũthĩra yeah He mũndũ ũngĩ ndũkorwo ũgĩtambũra hau onokorwo wĩ mũthuri rĩ ũkorwo ũkĩmũtambũra mĩtambo-inĩ rĩ niĩ no nginya MCM yakwa ya mbere rĩ Biũ. MCM yakwa ya mbere rĩ ĩkinyagĩra my beloved father Kabisa. Maura Cege e harĩa mwena wa Kĩnangobu mena Maitũ Mũmbi nĩ mwendete mũno mũno mũigue mũkĩrĩ ende nĩ mwana wanyu Wawerũ wa Giciri Davis Choba John Maina acio othe nĩ mendete mũno mũrĩithi wa ngasi Coach Maina arĩa othe thita Nesti mũndũ ũgwĩtwo nĩ aingĩ mũno ndĩrarigwo ngũtambũra ndio Jose Crocodile ũcio metwo kanda ya gĩturo acio othe maretwo na gũkũ Gathe wa Njeri au wote nawapenda sana na waranka MCM a mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Ng'ethe acio othe ndamona gũkũ acio othe maroka mũndũ ũgwĩtwo Miri Pepa othe nĩmendete Toma Make Mildred othe Jimu Gatogo Gatogo othe na shabiki wothe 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 uma show-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ atũma ndũmĩrĩri ahũthĩra wifi o kĩrĩa ahũthĩra nĩgetha akorwo agĩkinyĩrwo nĩ mĩcene itũ Ngai wa muoyo mũrathime na mũkega na nĩ ndĩmwendete mũno mũno they are my sweet babe Marĩtwa maku ũkĩnyita. Ngetwo MCJC kana mũrũ wa Mũmbi na Mwaũra na ndiaragia mũno no mũngĩndĩha no njarie Kabisa. Na niĩ ngĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩenda kũmũririkania atĩ mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte tũgakorwo mwena wa Thubukia kwa mũndũ wĩtagwo Ng'ombe wa Kakamega nĩ shabiki witũ mũno gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya koguo we wĩ hau ũguo ũĩ wa ng'ombe kana ũtamũĩ tuĩke wa kũgathiĩ kũndũ kũu nĩ atũnyitĩte ũgeni ithuothe gũtirĩ mũndũ aracagũra inyuothe mwĩ hau ũguo twatuĩka gũcemania kũndũ kũu tũthiĩ tumenye kuria aumire tondu ti wa Kakamega ndu maugaga nĩ wa Kakamega ti wa Kakamega nĩ wa kũrĩa mwena wa Thubukia cemanie kũu tũhoe kĩrathimo tũrĩe tũike ũrĩa tũgeka wothe maũndũ marĩa mothe tũgeka na Ngai wa muoyo akamũrathima onawe ũngĩgatwĩta no tũgoka na tũnyue cai ndubia kila kĩndũ. tũtigatiga iria kũu sawa sawa niĩ niĩ njĩtagwo tũtagwo nĩkawĩtengera na njokie ngatho nĩ kumenya twanjanire na inyuĩ ĩrĩa ĩhandire thaa ikũmi nginya ĩrĩa ĩhanda thaa 11 nĩ ndakena mũno Ngai wa muoyo mwende na mwĩke wega tũcemanie haha mũthenya wa Thursday we salute you people na mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega citikagiria tũcemanie rĩngĩ tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ Kabisa. tũmwendete mũno bye bye salute.